nĩ ceceni ya Inooro TV. Wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithwe gaka ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa ithatu ritwara kwa ni Njoroge wa Githinyi. Munini wa president Rigathi Gachagua uria muthenya wa ira arari atwarire commission ya utungata wa magoti wira wa kugiritania mucirithania wa igoti inene Esther Maina na ungumania ni araigukirwo. Gachagua erire a Kenya gutamania wira wa kuonania wira kana uria atunyetwo ciringi milioni 200 ni igoti akiuga mucirithania Esther Maina arekereirie itua riake gutari kumuhe mweke wa gwitetera. Gachagua arendaga mucirithania ucio aruturwo wabici akimugiritania na ciiko cia ungumania. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Mwangi wa Maina. Wakana thaa 8 na ndagika 15 nicio Kenya megwetereire na kinyi kumagaria munini wa president Rigathi Gachagua ginya igoti-inĩ itugiru agitunga mucirithania munene Martha Koome na uira uria araugite ni wa gukuruhania mucirithania Esther Maina na ungumania hamwe na ihoya ria kwendekithia mucirithania uyu arutururwo wabici. On Thursday this coming week at 2:15 I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Mimi mwenyewe ndio nitaongoza. Munini wa president aroritia Kenya aria mangikorwo na mateta megie mucirithania o wothe gukamu magaria agitwara uira wake. Those who may want to join me on Thursday tupeleke pamoja pale Supreme Court, tuanze kupeleka, aanze process na tueleze zile amepata ni ngapi, amefikisha wapi, because he has invited us. That is the forum tutatumia ndio hii Kenya yetu iweze kutembea sawa sawa. Na kuona ati no githie njega uyatikira thia ya mutu munini wa president nyaguketwo na guteaniria kiraniro giake. Ndumiriri-ini iria itumitwo kuri nyumba cia mohoro, Jerry Rugene uria niwe murugamiriri wa ukinyaniria wa vision ya munini wa president oigite munini wa president ni aranyita mbaru ritanire mucirithania munene Martha Koome ria miario igi uigiriririki ruhonge-ini rwa magoti ritana ria riyukitio ni president. Gukiri uguo munini wa president oigite kwa ihinda riri ni arugamitie mubango wa gutwara ihoya ria kurutura mucirithania Esther Maina wabici na kuria Kenya manyite mbaru mutaratara wa miario gatagati ga president na utongoria wa ruhonge rwa magoti. Na tondu itoe game ukaga na mbere itoe mbere kwiruhia senator wa Nairobi Edwin Sifuna oritie mucirithania Esther Maina guthitanga munini wa president ni undu wa kumuthukiria ritwa akorwo ndegukinya igoti-ini uira wa ungumania uria aramukuruhania naguo. Sasa naona anatuma arafa anasema ameogopa, hana ushahidi, hadi sasa wataenda kufanya mazungumzo. Tayari umemharibia jaji Esther Maina jina, na mimi nataka huyo jaji Esther Maina insist ya kwamba lazima Gachagua alete huo ushahidi, kwa sababu jina lake tayari limeharibiwa. Mtu anatupa maneno tu akiambiwa leta ushahidi, leo hii ameamuka amesema hana ushahidi. Mwaka wa 2022 mucirithania Esther Maina athanite ciringi milioni 200 cia munini wa president uria hindi yo watungataga ta mubunge wa mathira-ini yanwa kuri thirikari ni undu wa kiriga gia kihumo kia mbeca icio kigina kiria acokire gucokerio mwaka muhetuku. Girifotera Inooro TV retoria kwa ni Mwangi wa Maina. Ni wega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Ekwirwo 299 aria manyititwo tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka muhituku makigiritanio na mahitia ma gukorwo mari a member a gikundi gikirire mukana kia mungiki mathitwo magacoka igoti ni tariki 21 mweri wa 3 mwaka uyu riria igoti rikaheana mwerekera wa cira ucio. Ekwirwo makuganitio kana maraganitio gwikinyia mbere ya magoti matiganite manyiri kuria acirithania maraiguithanirie itua rimwe ria gwathana. Ekwirwo cio magacoka igoti-ini mweri-ini wa 3 mwaka uyu. Wakiri wa igete mwena wa thitango nduri na wira wa kuigana wa cira ucio kana kurugamia cira ucio, nikio marekururia mihango-ini ya kuhariria uira makiuga ati ekwirwo aya ni aige muno. Unfortunately, as anticipated, these are just trumped up charges
and we are sure they are not going anywhere. So for that reason, even the prosecution has not been ready to provide any documents that they will be relying on. There are no witness statements on record. Nothing is on record to support their case. Therefore, they are just buying time and giving us excuses. Kajo ya ameba mugwanja akamite ya budget na utonga county ya Murang'a nirehitithirio niguo yambiriria wira wayo wa gutara governor wa Murang'a Irungu Kang'ata iguru ria wonjoria budget na utonga. Na tauria mwarikto mohoro kuma muno cio Victor Kinothia aratariria Kajo ino ni ya onjoria mega tuguku bururi-ini hamwe na andu mohigiria maundu-ini matiganite na kihumo kiao ni county iyo ya Murang'a. Wabici-inĩ cia gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata nĩ kuo igongona rĩa kwĩhĩtithia memba ya mũgwanja rĩtabanĩirio ũmũthĩ rĩgĩtongorio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Murang'a. Amemba ya mũgwanja mathurirwo nĩ gavana Irungu Kang'ata nĩguo kũmũteithĩrĩria hamwe na thirikari ya kaunti na njĩra ya motaro megiĩ budget na ũtonga wa kaunti ĩno. As my colleague has said, Murang'a was the first to produce a PhD in both East and Central Africa. So it has always been first, and therefore we are claiming that position as we are appointed by the governor. Aya othe nĩ ahũri biacara mega tu bũrũri-inĩ na angĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte na othe kĩhumo kĩao nĩ kaunti ĩno ya Murang'a. To bring all the experiences and all the good things to Murang'a, I am happy that now I now have a forum in which I am able to actually do something directly to help the benefit of Murang'a County. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media ya Ndagĩtarĩ SK Macharia, mwambĩrĩria wa bengi ya Equity Peter Mũnga, mũhũri biacara Jim Nambaro, Professor Zipora Ng'ang'a, Ndagĩtarĩ Felista Wanjirũ, Ndagĩtarĩ Kanyenje Gakombe na Professor Macharia Gathure. Murang'a was the first to start colleges of technology with Kina Pedro Geshaga. I was in the first meeting for Murang'a, and I'm in this meeting for Murang'a. Thank you, Governor. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata augĩte amemba aya nĩo mekũmũteithĩrĩria gũtigĩrĩra kĩoneki gĩake nĩ kĩahinga, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kaunti ĩno nĩ kwagĩa na rĩera rĩega rĩa wonjoria, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria aigithia na mature mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Our sons and daughters who went out of Murang'a to create employment, businesses to thrive in the academia have decided to come back officially and render value in Murang'a. Whereas Murang'a, we have certain programs that are ongoing, like Kang'ata Care, where we give indigenous families free NHIF covers for medical emergencies. We have Smart City program where we are doing tarmacking for various urban roads. We have Uji program that we are giving to poor young children in every ECD, the 42,000 pupils of them. Amemba Kanjũ ĩno rĩu meranĩire kũrutithania wĩra na gavana Kang'ata nĩguo gũtigĩrĩra kaunti ya Murang'a nĩ yacangarara na mĩtũrĩre ya aikari yagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Wega muno Victor Kinothia nĩ ũndũ wa riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Rĩu mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kumamũkĩra wona cihanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na ndĩrona athomi mega tu mena mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. No mbere mũthiĩte kwĩ andũ acio athomi mũndũ ũgwĩtwo Jenga, nĩ warora sons and daughters a Murang'a nĩ macoka ko ithuĩ Kĩambu no twĩke kaũndũ ta kau, can you emulate them? Sons and daughters Murang'a nĩ kĩhumo kĩao kuo rĩ, andũ a Murang'a nĩ moe gũcokanĩra hamwe mũno. True. Nĩ kuona ũrĩa mokĩrĩte rĩu makiuga ona ithuĩ nĩ tũkwenda gaka gaitũ. By the way, they are rallying behind their own. Gekĩrwo gĩturwa-inĩ kĩnene. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Governor Irungu Kang'ata ũrĩa ekĩte nĩ ũndũ mũnene mũno atĩ kaingĩ nĩ tũtiganagĩria meciria marĩa twĩnamo. You know, twakorwo twĩna andũ anene mũno mangĩhota gũteithia matũra maitũ, county citũ na constituencies citũ, tũkamatiganĩria.
I think I'll be deliberate. Andũ acio akũrũ acio mena ũgĩ ũcio wothe rĩ kweria kũmacire tukamarehe haha tugathoma kuma kũrĩ o. Nĩma o mũndũ agatuhe o kaũndũ ati kaũndũ tũngĩremwo nĩ kuoya kuma kũrĩ o. Thengi mũno kĩharo gĩaku nĩ gũkũnjokeria mwaro na cia hada 5. Asante sana. Karibu. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Jego mũthenya nĩ njuga nĩ thayũ. Ucio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ wa Rũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte. Nĩ hĩndĩ tũranjia mwaka, koguo nĩ hĩndĩ tũramba kĩondo kĩa ũrĩa gũkũ kũhana. O tũrĩa twaugire Friday ĩyo ĩrĩga nĩ mwaka ũcio wa 2023 nĩ ũrakoretwo wĩ mwaka mũritũ mũno. No nao makauga atĩ ũngĩkinya harĩa Suva Gĩtina hatiri hangi ũngĩthiĩ tiga kwambata igũrũ. Noguo nĩguo tũrenda kũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩrora maũndũ megiĩ budget, nĩ tũrĩrora maũndũ megiĩ ona saving. Na nginagia haha no tũrĩcoka tũrania atĩrĩrĩ, kahinda gaka nĩ kega mũndũ gũkorwo akĩanjĩrĩria biacara, kana gaka nĩ kahinda ga kwamba kũrora ũmenyo ũrĩa kũhana. Twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Paul Kibisho, karibu sana. Sana. Karibu. Thank you muno. Umuthi ndonoka na the budget briefcase. Ndĩthoma gwo muthenya. Budget itikiugo. Tibibiria kugwo. Budget yenda. Ajoka yago gasujo muthenya. Budget ithomagwo once in a year. Ona kuigwa kwina supplementary budget gutikuwa briefcase tumacio ni maundu mathia kudeliberate riu ni kindu gitagwo house business committees depending na maundu maria marakibatarania thiini wa thirikari. Gucokeria ngatho bwana Njenga ndio undu for granted tondu ni twina thomi ingi bururi uyu no kona ni wega twite twina my brother uri ha muthuri nyendete muno no gitugetereira kone aguka na ndo itu ni makenire muno last week wajita ndire ndona wanajita show nyingi no ndoni andu ma respond na njira nene muno kinya ngira mundu tagwo John Carter wa Njoi make sure ni atuma YouTube ini igatha kara no na twe YouTube riu twe YouTube mundu wothe uratwirorera ingira kuria YouTube live thegio ngire ngoragwo ndiciama na founder Google maira matatu ndi maira maigi magukinya okenda na tondu mothe ni ndihaga magoti thietigagira ngitangatha makirengaga I'm an employee of Royal Media Services ni uguo mwana ule wa FM mwana ule wa radio hari show itagwo kuri undu nahe ni ndihagwo ni Royal Media Services na ni marengaga igoti irengagirwo gitingi-ini ni ngithomithia Tagasa University na ni ngirihagwo na ngiri CEO wa Panorama Consulting Company kambuni ya consultants maundu megiĩ business na biashara na ngiri chairman na founder wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited turathi mwaka wa 2.5 twina member Kenya na nja ya Kenya na ngiri muhunjia ni ngahunjia kana wa ICK Isade kuria wangige no majikagira kindu bahasha na icio juga itikarengwo akoro kuria ICK ngakorwo ngihunjia muthenya wa Sunday na thimu ne ngwikwira ni thimu njega muno nikwenda kumigweta nigetha tukihe my brother kanya thimu ira ndahirwo ni mutungatiri ri tutikoime roho tweherere roho wa moko matheri tweherere roho wa moko matheri tondu andu itu mari migunda-ini andu ingi mari nako tondu igwa atimia aria marari pirate magi complain muno tukumathomithia na njira na kumatukia guteithika thengio Njenga ni tutukeria maundu maingi. Asante sana. Thank you so much. Asante na karibu na kwiragwo ati Ngai arathimaga wira wa moko maitu unyitagia uguo na ndakwendie uhoro wa mahoya maiki ndakwendie ngikwira Njenga riria hana ni urikana haro ya hana nau na Penina riria hana anyururio muno na kirira mwathani matuko maingi na eragwo ni anyuaga njohi ri nigetha atuike ni akona Samuel ri nderirwo ati athie mahoya-ini erirwo caria erikana caria muthuri tondu kibiriti kia kanaga ni guthui Esti karibu sana ngatho muno Michael Njenga muno atigia kana ni guthuithio ngeciria kanitha wake no igoragwo muno mogiragia ni ngatho Michael ndo wa invitation eroreria Inooro TV Kenya na diaspora ni ndamugeithia otogwa moigwa hamari twajitagwo ST Wainaina ora ndireo maundu maingi no ti maingi ta ma ndagitari na gikiro kiri iguru ndi mwandiki wa mafuku ni nyandikite mafuku makonie biashara na ma ko inspire andu gwika maundu maria magiriire ngoragwo ndi director wa Dream Credit a credit on microfinance
na ndi director wa insurance company na no ndiragika tu maundu tungi mucie kugeria kumeka difference na ndi mutarani wa maundu ma investment no horo wa biashara na ga appreciate invitation ino nigetha tuthie na mbere kunorana otoguo ndagitari agweta ona ni ndamnyitira out of feedback, positive feedback ati andu ni mateithikire na gwiciria invitation ino ni tugutwarithia mbere mbere ria twanyitite ni otoguthie na mbere gutema mwe ni mwandikanite yes mwina andu mwandikite biashara-ini ciaku kule Dream Credit uri ona andu wandikite wakaida gaka undu uria munene muno ni igoti ST ura navigate atia kindu gigwitwo igoti wita mwandikani na aria wandikite to ithuĩ guku ni tucemania guku corridor-ini ukaigua woi irengirwo ona gikinya haria nginya twamenya kana ciuma ciaku twire ST ura navigate atia horo wa magoti maya mararengwo na mundu uri uratwirira muthenya umuthi agirwo ni gwika atia na magoti maya nä tuge titherå magoti nä mongererekete na harä andäkanä marafiru the pinch kana ruo rwa magoti maya mara introduce nä atä magoti maya no ngoro nä ma payroll ta pay as you earn nä atä hena employer ona nä marerwo nä watho onao ma make equivalent contribution kwa mufano NSSF ni ongereirwo kuma haria yaturaga ciringi 200 employee na ciringi 200 employer match na argument ya president ni amekaga lot of sense todo sure bwana Jega ungiruta wira miaka 30 todo ndegine makinyagia miaka 30 kana kuma 25 na mbeca iria usevaga oro mweri cia ukuru-ini ni ciringi 200 na employer koguo intoto 400 mwaka igoka 4,800 ona ngikihura wira maita na miaka 30 ona wongerere guciara na 10%. Andu aingi ara mararutaga NSSF as a pension mudo araritayaga akaheo kindu 300 ikiingiha muno sure mudo akiritaya ati 60 tugaga uria engine irakura ri noguo maintenance ikoragwo very high koguo riria wi mukuru ni ukwenda mbeca nyingi gukira riria wi mwanake kana wi muiretu na mbeca icio igakorwo itiraiganaga koguo from a logic point of view argument ya president ne amekaga lot of sense riu haria employers marona uritu ni ati mbeca icio ru ciongererwo ni ati employer ni marero mamachi mbeca icio nikio kwina tire 2 no menya horo cio waturaga magoti-ini na ti uru andu gusefu mbeca nyingi cia retirement no the timing is wrong todo Jega ndio nike thirikari ehana tayariganirwo ati kuma 2020 March riria watangathirwo corona ne yakinya Kenya ginya riria gwacokire bururi kwanjiriria kuhingurwo 2022 mathukia maria mari ho tutirarikavite biashara itiracokete stage ya pre-covid period riure riria mundu ararikava taru tuonaga tumira example ligijia regete gutumira ya dilapidated economy ate Kenya irari murwaru urari ICU arauma HDU ariwe general ward na ndungiuma kundu kuoparetwo uke wanjiririe kuria githeri mundu amba guthaithwo na gathufu gatueka tweku gacuru gatueka tweku ugigacoka hari urariaga githeri ugacoka haria na gukaria gikwa na mianga mundu ni ikaraga koguo ri thirikari hau ndio niki yariganirwo guo ati biashara na individuals
cirari in the face ya recovery kuma magutha ma covid riu twacoka twaguthona kibui magoti mongereka thina ucio niguo Kenyans menaguo ti ati Kenyans in principle ni maregete kuriha magoti nigetha twake bururi tondu ni tui bururi agikorwo ni tura expect services kuma gwi thirikari ati mundu athie thibitari ya county ndurerwo nginya aspiring gutire no mwaka turute magoti no the timing na rate uria magoti marongererwo hau ni ohena challenge koguo tuli andikani payroll expenses ni ciongererekete muno to no igwa nginya na NHIF NHIF ru ni racenjia ritwa na one agirirwo yongererwo na employer match ru hau hako match niho hararehe thina koguo ri employers ingi ni atia mareka tondu when your survival is threatened no mwako ocirie o survive atia gutana kana kunyihanyihia employers yaigi uria mareka tondu ni hari break even ati haha ingikiria cost haha ndajiria ku make losses na losses yonge make kaida karau nyo kuiga biashara koguo employers yaigi aria mareka aigi maka postpone expansion maka postpone recruitment na ge makajiriria gwika retrenchment kana restructuring koguo ri agikorwo ru andu matikwandikwo ri na university ni irariri cia andu makiria ma ngiri 150 o mwaka ri then we have a challenge riu koguo na nikio rona taru world IMF ira tekera gutuongerera njoho nigetha tuhote kuriha bilioni 150 na twerirwo tutigucoka gukomba tutigakomba ringi riu niturongereirwo njoho mbeca nyingi biu bilioni 110 nigetha tuhote kuriha Eurobond ire era machua in June koguo tutiare na mubango uria tukariha mbeca icio koguo kiria tureka your refinancing na hihi nitukuria uguo thirikari ireka ri as an individual wagirirwo ni gwika uguo hanini ST tanoka kwe dagitari clearly nema gutiari na mubango na wa uria gukariho mathiri maya then kwiragwo thirikari ni rui ndungiukate we rui ruru rwakinya haha uruhinge we wanjie rwaku thirikari ni rui kagutari handover notes kuma kwi president Uhuru Kenyatta nginya gwi president Dr. William Samoei Ruto you know thirikari ni ta a limited liability company is a going concern na thirikari ndiranagwo ni the elected leaders thirikari iranagwo ni public service na public service gukoragwo kwina continuity gutire hindi kugiaga na gap koguo thirikari eno ya Kenya Kwanza they pretend ignorance ati dioi the public service has not changed Treasury ho ministry shiro the mainstream public service doesn't change koguo institutional memory eho na Dr. William Ruto ari na baigire gutire hindi ungikorwo we munyinyi deputy CEO no korwo ndui ni uraki prepare atia for succession na deputy nuwo tugaga a deputy CEO akoragwo a heartbeat away from the boss koguo you know everything the boss is doing ati kungi happen kaundu wehitithagio the following day na bururi ukajiriria kurani koguo you are aware no ukorirwo do deserve te gukorwo wigiti-ini kiu na turariria andu ari othe ma deputy ginya kambuni-ini ginya ona micii muthuri ndakiri head of the family mutumia atuo kiri deputy CEO kungi gituika atia muthuri ni ehera utuike ati we ono gutiri undu we ati ru wajiririe kurira andu maroka ku uyo arari na thire wakwa na ki there must be proper planning koguo in short kiuria kirio kunjuritie employers mena challenge nene muno ni undu wa kuriha magoti ma ni uria mongererekete na biashara
itirakura uguo todo bwana Njenga koro biashara ni irakura koguo ni kuonania order book ni ihurite andu ara mendagia matinga ati riu tungiracamania andu ara mathiaga Rift Valley uracamania na ngari iria ikuaga matinga ma Massey Ferguson Ford irorete Rift Valley angikoro order book ya matinga na ya ngari na ya kivi ni turonire ona kivi iria tiendagio more than a quarter million riu irendio ngiri 70 in fact import egwete up to 70%. Ona nguthikagiriria radio ne irade athikagiriria radio ukaigwa ta town ya Karatina tono irafichagwo ukaigwa duka irare cia spare part na cia kwendia kivi Karatina ciothe ni hingite koguo ri biashara ya hingari mawira ni mathira mawira mahingwo ri pei no thirikari so desperate kuoya ekagwa na nikio watho magatheti cio muthe kuratuika ati mambo bado condition do IMF na World Bank the good thing about their loans, they are concessional loans, they are cheap loans, no ikoragwo ci conditional yani ne ta mundu murwaru malaria karagata wagetagwo queen ndio kale gaturaga karuru difference ya guthie gukomba mbeca kwa IMF na World Bank ne ati ciukaga na conditionalities na ne ciraithi difference ya kugira mbeca gwi China na ke ne ati those are commercial loans, they are expensive but no conditions ati muongerera magoti na ke those guys they don't care provided in work of feasibility na nirorania ni ukariha koguo it is very tough for both employees and employers todo the economy is still sluggish we are still trying to recover. Point yako ya mwisho taru ni hali na hope nene muno ati America, the Federal Reserve Bank of America ni kwajiriria kuis into taithwe na njamba ya wira turarora payslip okora ni kathirikari no kari thwe itosaga nditosaga andu ari angemena kuria tigaya mandikitwo andu milioni 3 na une waiguire ugithio igoti-ini ugituika kuri na kindu gitagwo discrimination tondu gutire constitution igire tugaindagwo ni constitution imwe na nyambe ngwire Njenga kiuria kio audit last week a very critical question ni ati tungiaga ku respect mawatho ma bururi the rule of law na watho gatiba yugaga we are all equal before the law nyambe njugi undu uyu Njenga na we are all equal before the law nyambe njugi undu uyu Njenga na ndakwira ni thomithagia kindu gitagwo business law and taxation ni thomithagia horo taxation kuria gwetagwo Tagasa University ngwire one uhiko ciothe ungikongerera magoti na ndakwira utamana nejwe my brother ni agukwira uguo ungikongerera magoti hiko ciothe biashara-ini muri wa biashara mbaga kwiuria atiriri tondu ndiraruta biashara eno ri kwanza mwiko muri company hari kindu gitagwo ROI return on investment ni ndaigirire milioni cia kwa 10 ndira expect gona ki hari mbeca cia kwa milioni 10 ndaigirire riria ore mbona ine neugire riria ukona income yaku kana dividends yaku ne thirite ndire wabagiria kwiyuri uria harvest business yo kuri kindu tagwo business harvesting na nyambe ngwire as we speak right now bwana Njenga muragaria na ikwenda ndimenyaga ni ama advisor ka president no ni ndiwe by the way ni torungiria mundu wa kawaida ndina gukuja ni na githomo giakwa na ndwire ni hurana ngona gukuja ngahazo ni na ngale ona giakwa ria ndoda cia gwikira ri kuko ngitugacabani na mwathani matuine njugi atiriri mundu witagwo na njua ine ni agutikania nani haria ndu metagwo FDIs foreign direct investors aria marehage utonga wana guku magikora kindu gitagwo tax regime tive farabo thina wa bururi mekaga atia mathiaga mabururi maria marafifa andu metagwo investors at the moment gwire Njenga twambe tuheria andu metagwo foreign direct investors tuke kuri ithui individually oikora na andu 60 thina wa company yaku na payroll rokaga milioni 1.8 na wacoka wike mathabu maku kiria kiratigwo account-ini yaku no nacoka muhuko nigetha urani business ino ri kiria giko githie meciria-ini ma mundu ni akuhinga business ino tondu ngitumira mbeca ciaku Njenga na project njuru so what will happen na niguo Mr. Aistiuga haria no wafata muno ungigakora kiganda kirariha thirikari 50 million igoti no kibatie kuriha million 75 no kirariha 50
ti kuhingwo kihingagwo tondu wahinga kiganda giki kinya ici 50 million uroraga ni cieka atia na hari kindu gitagwo trickle effect ndira Njenga wandikitwo guku ni Loyal Media Services kana tani kana uri ungiri tutionago Njenga koragwo akioneka ni mundu umwe ucio no uri piroro-ini no Njenga ahunagia andu aingi muno wa mbere Njenga ena mundu muthambagiria Mercedes Benz no yake GDL 350 akirite employment ni thabagio ngari yo yaku na ndukirimo uri nyingi you have quite a number of them a fleet of them ni gukona mnyoge da kuntana bogini so ukona ngari ni uri ndereba ni mwenye ngano thia uri muno gukua iPad hau ni urariha kuko ndereba ni urariha wa guthambia ni urariha ni unyuaga maguta ni uguraga spare part ni uthiaga service tarora mushara waku ure Njenga ura service economy nene muno na economy othe kuragio ni kindu kimwe Mr. Ine neugira hana mwita go professor Pinax Steve consumption gutire kindu gitumaga economy ikureta kindu gitagwo consumption no riria wa Steve kana wa itandu na kindu gitagwo taxation gwire ona guthomaga umuthikira ni ndokira kiroko tha 10 ndikire ndiragia ciana ingi ni guthoma thomaga ngoko muci no Fred maci gutire premier gwenda kugatire ne friendly ito dunia ngikurire you know hari thomire kahatiko ka one of the great guthoma oro professor kwa DePaul and Park University kule Chicago ndathite university kule Chicago akugagariria mukongerera tax regime hari aria mararuta biashara thiini wa bururi wanyu ri kiria kiriudicaga ni kindu gitagwo GDP na kindu gitagwo high levels of unemployment Njenga twina thina wa kindu gitagwo unemployment thiini wa Kenya bwana inaugire we have over 150,000 people turekagiririo mwisho wa mwaka andu aya mathiaga ku Njenga. Number 2 hari kindu gitagwo thiini wa andu aya 150 matire mawira na kuria mangirandikwo ni ku andu maranyihio ri no cio thiaga ukiimbaga so undu mwe ndigeba kwa advice thirikari hari thirikari itwire with all due respect na nä kå rä mwa wake weciragia nowe må thomu nä njå ra andå a Kenya maragia mangenagia må no andå a Kenya Njenga nä marä gathä na na gwä raga andå a Kenya maingä ra harä a maingä ra matieciragia å horo wa common mwananchi ä yo nä study njike bwana hingo ciothe må ndå okä rambaga kwä å ria å må thä tondå ndathiä gå kä ra ndathiä kwä yaka kä wango kä rä kå ngwä re å bwana Njenga harä kä ndå kä arehetwo nä president Mwai Kibaki gä tagwo economic stimulus package yes. So economic stimulus package nä harä a thirikari ĩthiaga out of the way twina andå aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ sorry maina kĩndũ gĩtagwo innovation no kĩrĩa maraga nĩ kĩndũ gĩtagwo seed capital nĩ mbeca cia kwambĩrĩria thirikari ĩgoka na maũndũ wĩtaga tau nĩ ngũririkana nyamũ metaga youth fund ngwĩre Njenga ũndũ na nĩ ngwenda njuge na nĩ ngwenda my brother ũyũ tondũ nĩ akwaria ũngĩgakirĩtie youth fund uhe youth fund utekete capacity building urekĩra ndũrĩku marima maĩ muda baga kuhe andu mbeca nikionaga Njenga kuria kuheanagwo certificate muda atathometa no kihiko-ini ukerwo oya the only institution issuaga certificate muda atathomete no kihiko-ini ukarora maya mangi mothe ni mabatara kindu gitagwo training wambe wire mundu tondu andu a Kenya aingĩ matire ma understand na nikionaga business kinya cia andu a Kenya ikolapsaga tondu mundu naga ekira mbeca hatiru-ini ri eciragia mbeca icio thene ciake akariga no nigetha nduka yake kana wira wake orani ri aikwendagia bairo ta ici no tinyoneki guku aikwendagia bairo ta ici ri nigetha akona karamu ta gakari nikamba gukosi ciringi 100 so aikona 150 abe amenye 100 no nginya riga hau tondu ndio rigatuma stock yake korwo horo ucio riu andu monaga 150 mundu agakora 150 akora 150 ni biashara weka atia ku twenda guthomithia andu kinya mundu akiingira business ni uka understand income and expenditure statement income niki na bururi ndio ucokia Njenga handu my brother okira yega muno nigetha bururi wa Kenya uhote gukura na tume we get out of the woods no nginya tumire kindu gitagwo household illustration Njenga umuthe ni ndina ciana kwa mucina mutimia turanagia na nyina wa ngari atiriri how much money do we make both of us twakiuga ringi ni 20 ino ni ngerekano ndiraheana fithi ya ciana roka mbeca cigana iroka 14,000 na 500 mahuthiro ma nyumba maroka 4,000 mothe turihite kinya mutungatiri mbeca cia kanitha tundu ona no igoti tondu ni igoti ria mwathani na no riunetwo ni ria thirikari ithukitie mahundu kinya tungatiri mabatai gukorwo nduine tondu makihoera makihoera tondu mbeca cia kundera imakundagira ukona no wekira 1,000 haha ukona ciothe ricoka 19,500 matimona magana maigana mwiragia magana maya 5 ri tukuiga cire cia emergency ka tukuigithia kwa bwana wa Inaina kwa kambuni yake ya Dream Credit nigetha kungikagĩa na ka emergency twike atia no ngikona mundu taikara hathi ambieke mathabi yake kirionaga ta thirikari ya Kenya iratureonaga tu about 2.1 trillion shillings mugacoka mugathii mugeka budget ya 3.6 trillion kiuria ni giki
mbere ya guthi gukomba the deficit ya 1.5 trillion ri ni mwembete ko address kana ici murathie gukomba kuri undu ingi reduce wo nigetha mahuthiro ma mbeca makundere out of ngurakarie 2.1 trillion 80% of this money ithia kindu gitagwo recurrent expenditure kuri andu metagwo civil servants kana public service. So 80% hari andu milioni 50 ri 80% ethukumagira andu aya metagwo aruti a wira thirikari na umuthi Njenga ndinandauga undu mwaneka no uthi wabici ya thirikari maita matatu ukiagaga mundu wa wira na tigutwo atumitwo so twamba hari kindu gitagwo thiine wa HR manual hari nyamu itagwo job analysis twatano ka JD na JS this is what we call job analysis nito tubataire andu igana gukoragwo taure machine cio thira operate ni mwanake umwe uri ona ikarite gukuthi kugo tikuga Jimmy ni mwanata wako na ni muramurihaga na biria utunguha wenda kuga atiriri o ndego thiko ici agitwo wanjigi okay mundu rakajabura akiona unaona media service in strategic planning to gain andu mara manage machine tado 10 no nyambe ngurie kuri undu uthukite show ino yitu to ndina andu 10 haha ndiro kande kandu 50 wira ine tau niguo njira gandu tau ni ndari America na gandu tau ni ndari America na tigwete ya mukawete go Palma ucio niguo gikomaga ndathie Chicago Palma International Hotel next to Oprah Winfrey Studios twari andu 200 twasavagwo ni andu 3 ithe na iritu akeri na gutire mundu waciragirwo ni breakfast ya makosa ka confusion efficiency gayurite no thirikari bimenyaga no me advisor no ningukwira nikigikoragwo ho na hau ani tuthuragirwo ithu athomi to ithu athomi tugaga mai ni 2 atoms of hydrogen 1 atom of oxygen tutijira igire ithu tudifainaga mai uguo na wajira gwire nyanya itagwo atana githungu ni lecopascum esculentum ndingidifaina undu ungi wandika wabici andu 15 ukarora kinya rimwe ni kwagaga mundu ungiruta wira tondu wa mucuthaniririo iyo ngiandika mundu andu eri kana atatu umarihe wega aya ngi uma deploy makaruta mawira maria mangi mangihota kuruta at their capacity nigetha ma generate bũrũri economy tukaga kindu gitagwo kihariro kia mirute ya wira na uitagi wa mbeca cia bũrũri na nikio ndirakwira Njenga ona ici turakuwa 1.5 trillion kiuria netre ungirora mundu itagwo control of budget arauga ate bwana wa inda a lot of money taudona MCAs spend mbeca cigana ate guthie benchmarking 3 billion shillings kegurio ngimuria benchmarking iria kuria mari gwika na aria mathiete na mathiete gwika ate I can tell you gutire bũrũri ukoragwo na wastage ikoragwo iguru ta bũrũri uyu witu wa Kenya tungi address wastage mundu witagwo Njenga ona guthie kuriragira no andu atumetaga Bretton Woods Institution gutire andu oru nyambe ngwire Njenga na mutigatheke mwena Mr. Wainaina Lurio Kenya hana kanyamu getagwo gakite niwe gakite kana kanyamu kohagirwo karuri uko ru Kenya niguo muri gatagwo ni IMF mukero futai andu ako ni ukurikana kindu kia very painful getagwo structural adjustment programs iria chatumire at whole KPTC if your memory serves you right Kenya Posts and Telecommunications with a workforce of 18,000 people made mari of ado giri 11 tukiari ugo statistically 33% are 6 feet under 15% are in ward 10 unyita ndirauga aciagirutia andu aciagine gucaria kaundu mangikirira tondu ungitikira gukontrolagirwo nyumba yaku ni mundu na kuria nja ndamenyaga ndogwe hana ate amuci koguo ni iguru ritu ta thirikari tuyuria atiriri mundu na kekwire when you become a president tiga kwenda gukenia andu wendo ti ukeni ugituika wathi gukenia andu ri president kana ona ri governor bururi ni wathuka tondu Njenga gwika uguo tondu Njenga ni supportire kiama giakwa ri gandika Njenga handu wira Njenga dina mwandika ni qualification Njenga dina mwandika ni need ni fata no nigetha ndimukeni na full filter ne ndeithirie ri ngamurehe hau agatuika baggage hari kindu gitagwo public exchequer pesa cia bururi number 2 kirio thia ku cause ni chaos tondu wakora mundu witagwo Wainaina mundu organized murutira wake wa wira na tari kinya handu atuike tako tangiambatirio kana atugirio ri wabagiria kurehe haro gatagati kau so muga cause confusion na conflict tuga mathaa maria maingi tugaspenda kindu gitagwo firefighting who serves the nation serves ku ntukuvatra turore Njenga kindu gitagwo do we really require the 650,000 public servants if we do ni wira uriku manaturutira macho Kenya muchitagwo KPI gutire bururi mwega Njenga by the way masters yakwa ndekire MBA strategic management na bias na finance strategic management yuragia atiriri nigetha tugakinyaniria kioneki gitu ri pillars gitu ihana atia ihano tukanengera muri tago Mr. Michael Njenga kana referred no mutungatiri nake okay ngwiciria ne koragwo uyu uguo no akombokirie ndege no pilot gwenda helicopter muno gwenda kuga ndeto akomaira maingi gwenda kuga ro niguo kwendaga ona hujia matikwenda atoka makoragwo kandeini sadi muhujia ne ige ng'ombe
muhunjia ni arime nigetha agithie wetera ashirika makamurehera taithi wina mugambo waku na niguga thini wa strategic management wa identify pillars ile renda gutumira nigetha ugakinyaniria kioneki wa identify kindu gitagwo human capital kana human resource ucoke andu ayo mahe kindu gitagwo KPI, key performance indicators. Umuthi o thirikari itwita hari kindu metaga performance contracting results cia ciiko results cia iko na kegusokyo hanini kuria ki underline jenga kuria ki ne statement itago statement with heavy undertones neje naona akiwa ile ina akirogwo na theka results cia ndera kuria tiriri bitrake hiru bilioni igana rimwe ria 50 ni andu megwitwo IMF. Yes. Kaingĩ niĩ ndĩmetaga the bad Samaritans. Bad Samaritans aya ari mbeca ici cioka ciandĩkĩtwo atĩa, cioka na kwazo irĩkũ, cioka na ũhoro ũrĩkũ thutha wacio ũrĩa ũgũtũkinyĩra nginya ithuĩ twĩta a Kenya mũndũ wĩkũrĩa mwĩmuto. Andũ acio tondũ nĩ akombanĩrire International Monetary Fund na World Bank they are philanthropists. Kiasi ni ule matwendete. Asha acio tita Merida Gate Foundation kana Equity Bank Foundation kana KCB Foundation aya maraheana scholarship without conditions. Ota mukombaniri wothe ri IMF na World Bank ni makoragwo na conditions ciao, conditionalities. Na fata wa no tumamene ni undu ogu asha todo eo the rational thing to do. Todo besha iria IMF na World Bank maheanaga ri ni besha cia shareholders. Na shareholder ya munene wa World Bank na IMF ri ni America. Na nikyo wonaga America niyo influencaga no gutuika managing director wa IMF kana World Bank. Koguo institution ici Bretton Woods institution ire shareholders ni mafururi na Kenya ni umwe wa shareholder no shareholding ya Kenya ni aria twitaga minority shareholders yani nduri kamugambo riu koguo jega ingiuma haha thie gukomba mbeca kana tore andu mokaga gwitu dream credit ri kwa njira huthu muno kaundu andu mekunyita ri tutumagira appraisal mundu wothe no mwaka igirirwo ratirini na twitaga tucietaga 5Cs ni C thano cia reading. Wa mbere turoraga character ya mundu tugacoka tukarora capacity ya mundu wina uhoti wa kuriha. Character ri ni rauga turakire kodi yaku ri ihana atia wi CRB ni uheanaga cekirwo gata mubira. Tugacoka tukarora condition cia roni, tugacoka tukarora contribution we niki uraigirira tondu rungigituika we no idea we nayo tugaga if ideas were horses then there would be no beggars in the streets. Tondu every idea is successful on paper, wait until you hit the market. Riu koguo ri na mo mabũrũri magikomberwo gutire jega mundu thiaga kwa IMF na World Bank atahumite. Kuguthia kono mundu humite na nikyo kuona President Mwai Kibaki riri okire atulire lipa ushuru tujitegeme. Yani that patriotic call na kiajiriria kuriward kiria big taxpayers aria marihite magoti wega na andu makiona kweli mbeca citu ni iratumirwo wega bururi no gukiro kirite no wira urarutwo toria kirario ni koro ya andu acio megwita Murang'a na congratulations governor wa Murang'a kaundu kau ga gwita athuri acio me ngumo na track record matuike advisors yaku ude kunigio kwiragwo kahi karia koge gatiumaga ikinya ria guka we riu koguo I think Murang'a county is a county to watch tondu uguo marekire excellent. Na kaundu kamwe hihi niko digress hanini ugenoti andu acio those eminent men and women governor aroire ri
with the due respect hari andu ara tuthomete ri atire theorist ya kuma Harvard the courage ati Pennsylvania MIT Cape Town Nairobi Harvard. University ona kibisho wathiete Chicago Canada ni dathiete Birmingham hatire there are people with the proven track record todo kiria gucenjia miturire ya andu livelihoods. It's not about theory. Theory ni wahitukire kirathi. Have you proven yourself in the marketplace? Na athuri acio nie ndigire magwetwo na ni twamona they have a track record. Koguo ogro ni SK Macharia, Dr. SK Macharia Moga makiaria they have multi-billion businesses. They know how to create jobs. Ni ndirikanaga rimwe na no digression na ni turateithia andu na meciria rimwe ona ni ndari omunene thirikari ni ndari director ti olevo mwe nduike PS ona ngathi ginya interview cia PS no dia kioirwo tondu I think I was not politically correct but I thank God rimwe tuike ya ICC ri seminar ici wonaga cia thirikari twa hostetwo ni Poverty Eradication Commission tukiari horo wa poverty eradication hadu ha wealth creation yani focusing on negative things tukiari horo wa poverty eradication hadu ha wealth creation kuigata ukia tu adu guru tukiari horo wa wealth creation hadu ha onjoria muraria cia kuigata ukia na mariro badiem na manyo ina maiga the rate Chris Kirobe na mwathani na ciana ucio nake ni mundu with track record ya go create biashara arugamire oguo and he was not among the listed no ndu na mundu we gato agitonya handu nuonaga ona kanitho ngithio cereirwo na ndu kaine uria urutaga mundu aigago gati haria mbere mundu uria urutaga mangotore mundu ahehagirwo hanini ugacokio thutha hakuhi wito uhe andu giathi ona ngari yaku mutaja ici ni ndiora kwa tafadhali hare kari kwenda hererio na nikio kwiragwo hindi ciothe ikarana haria thutha kabotwaro haria mbere hari kaundu kamwe Chris augire na ndire ndariganirwo atwiri you guys so akioya guoko na ndu ndungeigi no a billionaire so he was given an opportunity. He took about 5 minutes no dakwira atuconorire tondu tuihurite ku civil servants wikirite thuti cia goro nake aturi hanyu ha mu wikirite designer suits nake all of you civil servants earning per diems and what have you aturirie how many of you have created jobs inywe muikare how many ni andoigana ha nginyo na kioski muri riu riria muroka guku gutwira na mutini vaitete andu ta ithue the real wealth creators andu aria mariaga igotire you are just talking amongst yourselves theories and what have you wasting your time here hey dakwira andu mainamire makiremwo ni wakuga na agithie riu andu mauma niguo andu manjiririe gucumbara muthuri ucio tondu ta imagine you are a civil servant, you are a PS, you are a minister, you are talking about job creation nini and you are ona buri nduri ona nduri warani andu matadisha na magithi mucemani wa nathari riu ni thiori icio no ndari weka kaundu gage kwe proof na kuoneka riu koguo tucoke haria World Bank ri dauga guthiaga mundu humite na mundu athiaga ku for rescue riu turathire na mundu angithie uhumite riu no mwako heo conditions riu kiria nightmare ya thirikari nayo ni uria mweri wa June tukariha $2 billion uhurite na exchange rate ira shiringi raumaga 160.7 more than 165 gweciria tukiriha June ni gukorwo kinyete ringi 170 kwa dona euro ni 176 about ni gweciria magathi meru sterling pound ndi kura meri ni tweritwo ati December ni mekuriha mbeca imwe in advance it didn't pass
uria tweritwo taru ni twakena no kuhikiuria kiu ni ugituria government to government treasury for the first time ni ya confess it didn't work na yale ya go stabilize exchange rate koguo kwa njira nguhiri Kenyans tutingira hotire kuriha mbeca icira machua June na no amenya twari na miaka 10 Eurobond no yari ya 10 years koguo ni kuonania bururi wa Kenya ri turi akombi ni customer uri uthia gukomba mbeca atari na mubango ugathie wathie gucionjorithia atia no kahota kuriha atia in 10 years koguo twahetwo nginya grace period that was 2014 no toria Kenya Vision 2030 tuona gatetaga kinya ri nie ndi mwana ni ndakorereire gukirwo water for all in year 2000 ndi mwana nie ngikora ndakorire gukirwo rwembo water for all year 2000 year 2000 yakinya tugicenjia goal post ono muthe ti andu othe mena maeri raya boginyo na Nairobi no koguo ri jega besha ici turakomberwo cia kugeria gututeithia kuriha roni koguo ni kuri finance ri we are postponing a problem nita modo ena akireo ni ndutu ungireo ni ndutu ungirega kumirenga na kanyui yume yothe uturaga na thina thina witu ni ati tutiari na mubango woria mbeca ici cioka ri itia improve production capacity ya Kenyan economy nigetha tuhote ku generate enough dollars nigetha tuhote kuriha roni na eroreria Inooro TV mundu erute haha uhoro wa gukomba angikorwo wathie gukomba mbeca ite gutuma ku improve capacity yaku ya ku generate cash flow no gena discipline ya ku manage cash flow yo no wakorwo na thina ya go service roni rwaku na thina wa bururi ni ucio na tutire hindi bwana njega turi sort out maundu maya Kenya tutage improve our competitiveness ku export indo ithe durakionire roli iria inyitetwo na manga cina avocado njithi tondu avocado ni ciahingirwo for 3 months tondu Kenya we have bad character yani our integrity is bad, we have an integrity deficit rukoguo twahingirwo ku export avocado nigetha ikure wega nira tutigethũkirie thokori riu andu manjirie gutumira panya root kugerera TZ nigetha indo icio ithie tondu ma avocado kwina demand nene riu koguo ri agikorwo demand ya avocado na avocado etikaga 3 years iri 2014 tugikomba mbeca icio ri ciakire gwaka mabara na maundu maria mangi ni tungiekire maundu ma kuhota ku improve indo iria tungi export na ihenya taru avocado ni iriagwo muno thamaki ni ku import try import indo nyingi iria exportagwo ri to improve our export capacity nigetha to generate foreign exchange tuhote go stabilize our exchange rate na tugie na reserve ya kuhota ku export riu no wona twina thina ginya ati ru central bank yajiririe kugura dollars ekirite itekwaria na nikio ngweciria hii free media etendetwo tondu maundu maingi andu matingimenya ta macio na nitwerirwo ni governor ati our currencies overvalued they will let it float koguo what we are seeing is a free fall because our currencies are overvalued ginya riria re stabilize na bururi witu nduriumira githaka-ini tutajiririe improve export capacity export capacity maundu maya mangi ni drama na ni video without increasing our exports we'll still have a problem. Now our currency will continue to depreciate. Chaka kwenda kugatire. Twaina muthuri wetwo Alex macharia no PS wa energy. Alex aratwira mathi na ivasharire marahingura kiganda giki 66 kV
atwira container irokire nyingi muno nginya haria Naivasha no mugithi ucio gicoka uracokire na container imwe imagine imwe wathi wikirayo watara dithuru na maundu maria mangi mothe na mwagithio muno ni mheshimiwa kanini kega mitambo-ini muno akauga Dr. Kivisho is right as the immediate former budget chair the government agencies are wasteful akauga we are living beyond our means na akauga mugeithike muno Sylvia karuga ni ngatho nyingi muno ndakuona na mitambo-ini muno geithia maitu mwane guka kuria kemito ndenda tuikirie nigo ndigakarege point sawa ndenda tuikirie nigo tugicoka turikire haha muno na turanie currency kana gucenjania gwa ciringi na dollar gucenjania gwa ciringi na euro gucenjania gwa ciringi na bauni no ria thiete bauni hakuhi gukinya ciringi 200 u ni kuga ati hari ithue aigithia anyinyi tuikirie coke kaida atari kunene. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ruvonge rwa thirikari rurero na mataka indo cia kimbia iria itiganiritwo ni ene kana ikaura niruo the Unclaimed Financial Assets Authority runyitanirite na wabici ya County Commissioner ya Embu nirugacerera ekari ma kaunti ya Embu tariki 24 kuthii 26 mweri uyu kuria kibaruri kia Moi Stadium Embu kuria tukagĩa na kanya ga kurumiriria indo iria cionthe ciurite ta shares mbia county redormant insurance policies na ciengi nyingi. Ruvonge ruru rwina indo cia mambirioni ma mbeca iria ingĩkorwo irĩ cia gũkana andũ enyo nĩtũyumĩrie kwa wĩingĩ nĩguo tũkarũmĩrĩria indo ino tũraũrio tũgakua original ID na document ciingĩ wa cionthe cia kwĩmenyithania. Koguo we uretha mugunda wa kugura ugure na Mawega Company Limited. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maundu ire mekuo ni maingi ona thiini wa region mari okuo no we wita mundu ri oya undu ucio werwo uthime uge atiriri nie nie nguite nda tiguo wega wa undu ucio ri hari nie ri ni atia ni thina process ino we na ni ndero ndikanekirwo thakame ni ndathie thibitari na ni ndoneka itangikirwo thakame nie na mwana wakwa twi ugwatini. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Ni uretikirite kuhikira Akshay ona ukimenyaga ni mundu wa muthemba uriku ndukagarie kuga undu wigie muthuri wakwa gwiciria ndagika ino ni umenyete maundu maria mothe ni ingika wageria kundunya kindu umenye ni ndigũkuohera. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. SMS nĩ nyingĩ mũno kahinda gatarĩ kũnene nĩ ngũkorwo ngĩcirora ngĩthoma SMS cianyu. Na SMS makĩria ma magana matandatũ. Andũ makiuga andũ in fact he mũndũ haha ndĩrona akĩũria meciria maya magĩte kũgethwo nĩ thirikari nĩkĩ. Nikio twiki muri universities ndari na muthenya wa ira ndari na andu eri a vengi mwa national mutumio mwa national bank ucio ngi nake no SPM na tuikarite ugo tugikiaragia ciegi bururi na maundu maria magi maranjira kwa kahinda gaka mwaka uyu focus yao ni kurikava mathire na in fact maranjira atiriri defaulters 2023 alone mari aige almost 80% gukira hende ya COVID. Almost 80% gukira hende ya COVID. Maranjira atiriri kwa kahinda gaka andu matikoheo maroni na maroni maria meko makeheano ni top up up to a certain kiwango. Riu ndayuria atiriri riria niĩ ndĩ ta mũthuri wa gwakwa rĩrĩa ndona budget cia kũrĩa cikarĩte na maũndũ ma gwakwa kũrĩa maikarĩte njugaga kamwako tũrakaga harĩa kambe karũgame kaũndũ karathiaga na mbere harĩa kambe karũgame nĩguo ciringi yothe twĩ nayo niĩ na Wanjikũ wakwa rĩ tũmĩcokanĩrĩrie bũrũri ũyũ nĩ tuona bilioni 150 cioka kuma IMF but yesterday again nĩtũrerwo atĩrĩrĩ ati thigira wa iregi ne ko didoveto rani ndogoreto vurudio maundu maria marathie na mbere yet again turona mutongoria wa bururi na towe wika na arumereirwo ni gikundi kingi kinene muno o muthenya magithie yet ni turauga witangi ni turari horo wa maundu maya ndiendaga kwaria muno tondu ni nduragwo tau hari nyambe ngorakarie njenga barabara ya Thika road kuri hingo yacorirwo rangi mutune bicoka guthiwa kwa mashuma makirwo ku mashuma contractor makirehwo gicoka etagwo BRT bus rapid transit na ukebiria wako kuria Kasarani project igikua hari mundu wekite procurement na akirehwo millions and millions cia kwa karangi ucio na watu ikagane very unique paint ndotharikaga tadio nyoni hare from South Africa na twina mundu thiini wa thirikari sitting pretty when he knows the intended purpose for that money itiamitiro tugithie gwaka ku nyamu icio cia kagocuma no racio na wa bwana atikora andu mariumagira tuli na thirikari ya bagiriria project manuthu ni thirikari ya manuthu na ndihuraga thirikari na ngamurutara mahe niguo ngwiraga tondu kaburi ni githomo giako kaburi ni gitirabatarania na njenga ndietega ngwira githomo ni tuthomete twina degree na twina competency icio ragweta no nyambe ngwire economy ya Kenya ihana ndege nyambe uhena illustration ndeka kindu gitagwo ndeka literature ndege nĩ kindu gitagwo first class kuria waingira gwa mbago kayoka kirathi kanyamu gitagwo Don Perignon Don Perignon yumaga ta ugithie Sankara yumaga ngiri 85 muchuva ugithi na hetagwo na rũgongo kade ni ukwenda ni ukuringwo igana no ni na sungo cio warigia wekirwo maguta tawa no ritua mai na kuria ona ndotua gatha habutua okire gitwa ndara ngibanju iyo ngora koheretho ni it was vanity of vanities kada bego hele joke itanate point ya bwana wainaina jega ndegeri kindu gitagwo first class ere business class na nere economy ndege no ni imwe ona yago ile ya Malaysia MS7 that H yari na the same compartments first class business class and economy class ndegere gotua kugwari ndegwagira economy igatiga first class na igatiga business class haria economy yathukira kinya muheshimiwa kanini kega murata kwa miaka mingi bwana Simon Mathenge ndakoragwo na thayu tondu okagira akiuma gate gwake ni negena naga guteithia cio mananegena agatemwo na baga kana kauru tondu ndungikwa irio na mundu umwe so riria becire na andu very few thini wa economy tondu kura andu maracumikia andu guku Kenya na itumi tiganita guti ndangigweta jenga ndungithie bara na ngari ya 40 million kwa muhano ucoke uthie mucemani uigwa andu makiuga na ni guthuku muno na ujoini rwimbo ni guthuku muno goria ngari ya 40 million is it a basic need no it's not tutuga andu mekire njaga tondu mundu ena indo ciake no ngwire ciugo ici ngatha tuke point yo wauga ndege ndauga yatua kugwa igwagira first class business class and economy gutire mundu ukenaga agiatha athini na gutire mundu ukenaga muingi wa bururi ukinegena twara Kenya kuhana for the time being
hari undu ngwendaga kugwetera mundu nigetha illustration yako ituike more powerful jengo ngithi gukomba loan na githungu aria maborete loans tikiuga atigio kiri uguo kiugo loans kiugo loans kiugaga atiriri lowering of available net salary lower loans kiugaga ni lowering of available net salary. That is what the word loans mean. Lowering, it is based on a basic truth. I don't have to be there. For the moment you are borrowing, lowering of available net salary, kwa kono na giri 40 na no wa loan de ure gera 28 akinyi. It's true. Nekyo mwigure bwana istiwa reasons for borrowing. Na wone gatha joke point iwegi. Hiko sho the takefisho kana tajeka ugethi gukomba besha rio. Wabaka kuria na bwana. Loan ro ndakomba ri ni rwake specifically. Na thina witu jega kinyare ona umuthi mara uthiaga ukageithia mundu na haja Jimmy ukamugeithia Jimmy unaenda nje ndage gucokeria ya kuria kwani woni no ngemera leo uko smart halafu makoro mari moodless matikoragwo na thayo wa ngoro mundu ukombete rundu gathie for purpose ira utaweirwo noguo niguo Kenya hana thaici for the time being. So wabaga kuria na njiraga mundu jega ungigathie woero nwa milioni 10 rwa kugura mugunda kundu gwitagwo Isinya kungihoteka roni ciakirio kwandikirwo uthie Kenya mwitagwo RTGS real time gross settlement immediately tondu washiga fegi uhuragirwo thimo maitu guo ni arwarire besha ndireka nuhoke uru muno hero watu kama mia huro ECG ahuro MRI na thie labu na thimo maitho cio thari ukangiri 400 kuo turaruta mundu ngirigana kiongo ikwiraga automatically ko nguruta ngirigana ikareo ni ndagitari ndingiongerera ringi ria kware mwenya mbende tondu ndagitari akira nditithirie wira Shuma milioni komisiatikana 9.8 o hau kyo kyabaira gukiriitira mathina na gitanda gyakwa nikiranegena ta ngari ya soda ri nyonorie na ikobeshi ikurire ndirari kwajega ikobeshi ni ciekire atia tondu ungiaga ku direct besha for the intended purpose besha ciuga besha gwiraga mundu mwetagwo Mr Parkinson au girio human minds have the capacity to create problems equivalent to the amount of money available. Any new income must be met by new expenditure. It's true. Thirikari itu ithia eko ya besha ikauga ni gwaka barabara cire cia Thika Road no gukaga accountability kugo gitumi kiria gatumite roni ruo taiciro irahirwo 150 kuri iririgia mihuko ya andu umenye kuri iriri tondu besha 150 billion tufatie gukamenya fiu twahe 150 billion umenye jenga we ndware decision yeke mekwo ni cigukombwo no ni gwakorwo ho ikirihwo. It's true. Tarithio turaria guku mathaa maya taujikarite hano guikarite haha na wainaina uagira hena maroni kana guthomithia besha na kuria nja no nginya akarihio roni ro 150 billion na no kinya ciana ciakwa ikarihio maroni maya so undumwe gwenda kwira andu mundu itagwo jenga mbere ya gukomba roni no nginya wiyurie no nginya ngombe roni ruru na bwana number 2 gukomba ku tondu hari kindu gitagwo COF cost of finance tondu hari kindu gitagwo njoherera na ndigwicira Kenya nika mathafu macio turi athomi ingi muno no ikengwira andu aria marutagira thirikari ira ndemaroga meciria maonga kira na ndikwenda kwaria mitambo-ini no ni njui kinya andu amuoraga uguo kamenya haha ko ni gwikwo nyamu itagwo lifestyle audit amwe matingihituka no Kenya ukoragwo na kindu gitagwo lifestyle audit mandiko-ini not practical these are the theories ita bwana ni theory tau lifestyle audit jega tondu thimu ciaku ni cia 550 ire na offer igwite no vateire ungikorwo ko ni gwikwo lifestyle audit how did you acquire iPhone 15 ugendo ire runi kana liquidate shares ciakwa kwa kambuni fulani kana ndathire ngikomba runi na you must prove documentary evidence go substantiate ciugo ciaku Kenya gutikoragwo uguo na andu aria moe watho Kenya muno no athini uthie njera wi Kenya mwitagwo uthie weke research uthie njera ciothe cia Kenya unyonie mundu umwe any single billionaire who is currently languishing in jail uthie unyonie anybody uri gatu thiini wa bururi uyu ni uthie ukore wagura waire ngurwe ikiheo mbegu ucio thiini mwana kio ngeregeta guthenjanya yu na ikuru athire nayo nayo wake ni urikanaga no aria mayite besha ni kuri watu kienda kuhoya kindu gitagwo ni tondu wa kiri guthomera ndathomire watho ndi mugima na miaka 40 na for information ni gugita kigongano kigitagwo tangatha hajenga toni matho thomaga ona ndi hawana uturira hau no ndirathoma riu ni ukaigwa andu makiri riu ta ndaigire mundu makiri riu athomaga giake kahe wera ni thirikari ni reke ngwira engikahe wera ni gacokia ngatho no ta ithe tondu ndagikira ndina gakwa ni itondu thari na karamu na kana gocia kwa no thombete ga hena similarity ni gutwara tu tiba so gauga gatri jenga nigatha njuke ha bururi uyu witu wa Kenya ri ni tukoragwo na kindu gitagwo insatiable appetite for borrowing
na Njenga guthomithie philosophy huthu muno psychology thini wa githomithagia andu harake ndwita uhoro wa CNS uhoro wa central nervous system meciria ma mundu mombetwo in such a way that ungeciria ka undu fulani ta ungeciria ni fatia gukomba mbeca wabagiria guthii gukomba mbeca haha thimu-ini kanoga no nduramba kwiyuria atiriri gitumi kia ndici kombere ni kiriko andu aingi umuthi mari maire-ini na maroni ni makombire angi ni kufurica maremba makinyua mundu agakomba mbeca akinyua na nikiro na Kenya bururi-ini uyu witu ndathomire ngatheti na ndakwita ni ngukuhe andu a Kenya 12.5% of Kenyans matingi survive na mbeca cio. Are we a borrowing nation? This is it. We are a Afurisa economy, which is very, very risky because in the long run, ni uri na kurikara. Like doing that, bururi wa Kenya wafatara kindu gitagwo ka philosophy. Ka philosophy ni gukandikira na hayukaga atiriri. Charged, activated for results. Charged, activated for results ni kuga atiriri. Twanengera Mr. Wainaina ministry ya youth ri. Taun turamenya ntugeka AFCON ni tuka hold CN. Woririe kiuria ni do professor Gashie woririe kiuria kia bata muno. Ni turoga ntukwenda kunyihia mbeca iria tu import tugiraga maguta na gukunja 500 billion na kiuria kia bata muno. Ni twi kuria kubatie kuhandwo miti no ya ukagethaga palm oil no tuti tu record on the ground. Bururi witu wa Kenya rena kundu kungire Njenga twambe twihu ni tutuike self sufficient in terms of food security. Tondu weko mutie honitie ona mwari horo wa economy ndio tikundu murathie. Na nikio igwa Kenya bwana Wainaina akiuria tungiaga ku address issue yakwe tuongerere exports na gukuja tucoke to make sure tuongerera mbeca moko-ini mandu na kuongerera moko-ini mandu mbeca ni gu create an enabling environment ya kuhingura tubiacara tuingi twandu twabucobu andu ingi tweherie kindu gitagwo wakani kwegana turacokeria president ngatho housing. It's a very noble idea ino ya housing no reke ngurie how long miaka ino eguteki miaka igana waka like tuge na guteki miaka 5 kana miaka 10 ino yake ya kana miaka 15 miaka ino 10 ya thirari andu aya mathukumaga guku ri nie ko ni tanie hetwo docket ino ya housing ino koragwo na Mr. Mbana higa kana koragwo na the first thing that you do na najua ina hana ya kunyita guoko ana makegombe tituraga ciukaga kiria murathukuma ri ambiriria igwiciria kaundu karia mundu angikaga kurage nigetha ka finance age nigetha ria project ine gakinya mwisho ri tondu mutikari athimitida cikara ire honu ri na ciana mutigathomithirio sare ri nigetha mukahota ko perpetuate your creation tondu reke ngwire Njenga gukinya kindu gitagwo FID financial independence destination ikoragwo ri a conscious route na ne uthomithagia andu ngamira nigetha tuhe ire kanya Njenga ta ndike kuria kiuria why do you work mundu othe I work to make money hane gwendo nyite Njenga after you have made the money what do we do all of us we spend riu thina wa Kenya uri haha ni twathondeka mbeca but we spend all the money that we make and we live beyond our means. Undu uri ungi naho haha ngurie Njenga ri bururi wa Kenya hari kindu gitagwo over representation na over representation ino ri iriaga public exchange iriaga mbeca cia bururi twina taruri nyambe ngwire Njenga na nigetha umenye andu aitu matieciragia undu ungi meciragia haria makuria kinya haria mari ite-ini ri urona kinya mundu witagwo MCA ona bokiruga ona MCA wa Shinga ni murata wakwa kiruga thuku ni ndona nyandikira haha maranda maheo kinya kindu gitagwo ward fund nyambe ngurie we tondu Njenga uri muthomu ri na jana bauthi kuri muru na wakwa ri wira wa MP ni uriku tondu ma MP ni mariku we ni umwe ni mariku ni representation registration na kekege there are three hard representation na oversight ni hawaigwa ku manage mbeca utiandoka no nikigitumaga kinya ni makugoma waiguite kinya makiuga ni makugoma nigetha madirice bro nyamcitagwo NCD kugo mendaga handu hari na kanyamu nikirigwa kinya MCA ni arenda kanyamu ga ku manager na ti ku manage tondu wira wa governor ni uriku wira wa so what we do in Kenya twitikagira maatho mamwe makahitukio tondu aitu mitiganite not tondu wa the public good no nigetha to massage your personal ego na nigetha uge na kindu gitagwo impetus ya gugetetera next time no public ino nayo ri mundu witagwo Wanjiko nake aga kuona no athondeka kavaravara we muru na ni mbeca utari nigukwira gitumikia moni oguo Njenga umuthi ungihikia mutimia waku utari na ireko mwirite ri ona muri ngima kuma mweri umwe kinya mweri 30 ri ndangikuria kiuria no nyite point yo ndwiri ndaga rimwe kwaragia na parables ona njiragia na parables ndakwira rukire gwekire ri we have already set a precedence ngurira ho gwa farafara ri kewira wa governor ri kewira wa national we have what we call devolved functions no try gwa kinya woman rep no ginya hayo kidu gitagwo gafu tondu how they know gafu ri no hari kana kidu gitagwo political patronage
nigetha ngure Wainaina nigetha ga support ti atino Wainaina angijikira no nigetha ngamenyaga tondu mundu muhutu guti mundu tangita nyina koguo kira turaga ri ni kindu gitagwo governance structures and policies na irutithio wira na nigetha bururi uyu witu ri twehere uhoro wa gukomba tondu mandiko maugaga ujenga a borrower is a slave to the lender taru nikio kuna tukaga kwa hayo na kuja ni IMF tukoyaga civo ithuothe na nduma na homa we na thina ni atire mundu witagwo Njenga ungimenya ng'ombe yuma na Muriru iri na Ivasha muke muthinjire Nairobi Muriru ndutigagwo na Ivasha ukanagia na ng'ombe so it's a good one Muriru rio hau muthuri wanyitire ndi mwana kamunyinyi muno ndaingira raw media thank you na agiuka akijikaria thi kijuria uri hago bea cigana ngiona ta nyingira muno kiria gigutuma njie kunjuria bea cia koneke gikamo we ni ndikire hago kijira he maundu maku ngimwira kijuria uri ha nyumba bea cigana ngimwira thitima mai magutaka na fare igo tutiari ngari twari gukuguo kuhurika boys kuhurika boys akije tukirehe all the way ginya besa iria heaga mami mweri mam support tugicoka tugithie tugikora thiini wa besa icio ciothe kuringana iria ndrareho then hena ciringi 35 itoikaine kurithia akijira kiugo kia bata muno akijira commit your salary and I think that's the reason why de haha uri hana actually muturire-ini ri nothing changes without commitment riure ni billion igana ria 50 ringira no ringira ciuke cia mbe cihura ground guku tutaramenya twasi commit into what and it should be made public that man should be made public to us burden yo ni itu haha tia st ati ni twakomba na twakomba gwa kabareria na bareria ri ina besa ciganona na ciganona na ciganona bana jeka kiuria kiu ni kega muno na tondu ino ni public discourse riria Eurobody besa cia mutarani riu uria wikuo munene advisor wa president ni makinyagira muno besha hau kindu 1 billion iria ciatuikaga ati itina hiti account ya thirikari Central Bank na nituona ngatheti cio muthe iratwira besha ici irahitukirio ni board ya IMF ira kiria billion igana ria 10 ati it will be immediately available in our account hopefully cigukiigwo muhohio nigetha igakiriha body holders mweri wa June no public finance tugaga kiria money is fungible besha ciaingira port ino wetagwo consolidated fund ri ndungiuga ici ni cia World Bank ici ni cia IMF ici ni cia JICA ici ni cia KWF ya kuma Germany na ke ciaingira haria ni cia loose identity ni besa ri na thina witu ukaga hau na riria tungienda proper accountability na opposition ni yageretie kurumirira kaundu kau muno no gationire the right of day wonaga European Union magifund project haria farafara yo yanjiririe kana haria rikiire wonaga hena kifao funded by European Union na kambuni iria yakite yani tondu besha itikombagwo itare na gitumi koguo ngoro ni farafara ya kuma murungaro iragerera ririsho ya ithiira ngaranga gwitu tondu ndiri rami ni ekirwo rami na besha cia uma African Development Bank hagirirwo hagekirwo kibao hau farafara ino yatumira milioni 200 na ifanditwo ni andu aya nigetha ithuĩ wanjikuri tukahotaga kuria ciuria no riu wonaga kibao
kwaja ona ndi undu wa CDF ndumenyaga kana ni mbeca cia county kana ni national na ki koguo ri otoria bwana Njengawe ungikomba mbeca wathie kugura broti na broti ono umirumirire ginya Kisanju ri mbeca citu cia fandwo na andu ara muratu thikiriria ino ni condition twagirirwo ni kwiraga as part of accountability tuonie project ino ni ya mbeca cigana na ciumite ko source of funding nigetha tu mbeca tworo ici ciumire African Development Bank tukauna kweli niguo na nginya na auditors acio moka gwika M&E monitoring and evaluation it becomes very easy no riuri thirikari dekago uguo na nikio tangihota ko explain mbeca ici ciathire ku na nikio twina thina wa kuriha mbeca ici taru ni twi Thika Road igia korita ria mbere igia Thika Road ni twi mbeca ciaumite African Development Bank na ciari 32 billion ni twi outer ring yafanditwo ni African Development Bank ni twi farafara ino ya kuma Keno ginya Maua ifanditwo ni marwa ifanditwo ni African Development Bank na ni magekere ifao ikuonania mbeca ici ingi ciagirirwo ni ciikagwo ate nigetha igateithia Wanjiku kuforo accountability na rutugioke kwa individuals wewe individual todo turagitara thirikari na mundu othe ugitwiroreire ri mbeca iria wakomba ri taru tondu ni andu ni marakombire mbeca macokie ciana thukuru ri mbeca wakomba 300 no hote gucitrace ginya haria we wandikitwo wira ringi urutite wira miaka 15 kana werekeire retire ri no uhote ko account earnings ciaku muthenya muna ndanakomba hana ni bwana Njenga tondu ndetagwo career nomad na rutire wira miaka 26 with 10 different employers runde that kwa ya career nomad yatiri muno na ndete mawira ma contract tondu horo wa permanent and pensionable nyendaga handu ndithi handu njire contract ni miaka 3 unengere kiondo kiega na nie ngurutire wira ngaumagara you give other people an opportunity to grow. Are you able to account for your money? Can you trace your money besha idiaga ku todo besha bwana Njenga na riri okuigwa ati for example tarutorerirwo skado ya Kimarero ati there is no evidence muthikiriria mundu wothe otwiroreire besha ciothe ni besha ni fiscal na ni rivaga an audit trail. This is it. Ati no hota gucirumirira haria hothe igereire besha otangirumirira taru Njenga mwisho wa mweri payroll ya thondekwo guku na kiri ni tuge gross tondu kambuni ikirihaga gross, that's the cost. Payroll ya nichuga dream credit ni milioni 5 itithira ikidistributago we onitaga net kwina NSSF kwina pay as you earn kwina sako kwina ki riu netire ayo kare ithe ndugithiaga okaruta kahora kuringana na mabatara maku no uge supermarket yothiete kahinda kaiganona maguta ni mbeca cigana na Kuru high school arihire mbeca cigana entertainment na ki tondu kuria money leaves a trail koguo ni hekaya za bunwa zinago take intelligence ya Kenyans for granted gotura there is no evidence. Money always leaves an audit trail. Hello that dunya mistake ina lo tondu ino yorera ha mwaki yo kohora kire twikite bwana Njenga na njui niko ko very unpopular no rio kaigwa wagocwo muno ri we kaigwa wagocwo muno ri we na wonje muinge muno hari andu metagwo COB controller of budget na hari mundu etagwo auditor general wandikitwo na mbeca cia public gutwikagira mathabu ni gutiri undu tumagathie kahinda kanini itauma nako ta kuigwa twero mbeca irorire bilioni 200 no tutieragwo after that kiria gicoka gwikwo tutiendaga ng'ano rikengwire Njenga ungikathio igire CD kinanda-ini no thie ndiagaga kuina no ireina one kare mundu rameka atia
uguo niguo auditor general wa Kenya hanire ona ria kora na Dr. Ouko na riu no ri urikuo twiragwo mbeca iciro ministry no irarucire 120 ujire kana uri wakora inu ungitiga ngari nja ndingirurumia inu njenga ngiteri metha iguru gwaku ndingiguteithia ngite kenagia mundu yakunywo mugambo wauma na kunywo ni mundu oi tondu kuri ungikunya twike nuisance hau tukunyagira itagwo simba tiguo onaga kunyi tukinya na kinya kiongo yake giki tu na gutire mundu mutindikire aikarire o kuigwa bwago ni kuigwa mwago na ni kuria tiri Njenga na haniho ndakenyo muno ni Mr. Wainaina ni ugenagia muno gwiciria nikio ngai akuhete kinya gakuhe rutha rwa guthie kundu kuingi uguo kana pore kapiga thi ndwara ri na ndwara thime ithu tuki wika uguo Njenga na taundi na mundu umwe njui cio itakumutambura mahinda-ini maya cio ucio uria akoragwo hana Bwana Wainaina ni ndimwendete muno cio ucio muthi is the CEO of one of the leading circles in Kenya ajiraga u nie kibisho employee wakwa shiringi 200 mangiaga that is enough reason to show him the door to da kumutua accountable du akaya milioni 2 akaya milioni 10 the buck stops with who with the CEO so who is the CEO of the Republic of Kenya Honorable Dr. William Samoei Ruto riria kwena kinya mundu wa kiama giake kia UDA ake misbehave in a manner like it suggests at na kene party ya that crack the whip tondu Njenga hari undu umwe gwenda gukwira muthenya wa umuthi nie kiria njui na twitia ni Jehana Wainaina twikita economics tukarikia tukambia kindu gitagwo microeconomics tugathie macroeconomics tugathie kindu gitagwo econometrics na tugathie kindu gitagwo economic analysis maundu mothe macio makorwo no githomo gitu Kenya twaliwo twinagie mbugi ngengere gwenda kugatiriri tikara na kio na tuthulagirwo kindu kimwe Wainaina na mbegwire ti ati president ndangituhe wira na guo Mr. Wainaina ne gukonfirm no Njenga andu amwe maugaga atiriri kibishu muthi angiukare influence na kwa rimo influence yuri enda ko dimright yakwa neko njikira kindu ndakwira umuthe ko ni kuri mundu utengeraga wega ukira Eliud Kipchoge ko yinya ni ko na corruption Kipchoge ndangigatengera it's true Duna ojiraga ogeta jogu ng'ombere wite jogu ng'ombere ni jogu ndamagia miguogo gwenda kugatire mundu witagwo Njenga ko thirikari ino itu ni twike accountable na nigethe twike accountable we must respect independent institutions nigetha Njenga tauri taimani ni Njenga njoka kuya ngari yaku mwaure yaku Bukati ndio kana mundu ukina Bukati umuthe ndina G-Wagon no thank you kurathimwo ni kwega na ikaraga andu maisha no maya rio kahupiro na tiri haraga tari ndukaria so na we fanda inafuta na ndukaigwe wabe otheke inu ni kuri hingo gukinyaga ngari ire gucagia ire ngetagwo break down na weka gucio inu ni kuri hingo gukinyaga muhunjio rio thikaga andu na akiaga thiko inu ni kuri hingo gukinyaga jaji uro ratuagira andu na akiaga twiro inu ni kyo igwire muthweri uga ukiona shamwenzio shanyorewa shakotia maji na nyani haoni kudure riro reka mundu uri ongi uruo menyage muthenya no ugakia mundu witagwo Njenga njugi atiriri aria mari wathani ni nyambe njuge tondu kwa ananu muno maragia maturu mago turu mamwe na fiyo kona ntwarumo katiguo kuri undu mundu angari hakwa na raka na intellectual capacity yaku no njugi o Njenga kiria giguteithia bururi ukinya mbeca ta ici cioka ni uguo Bwana Wainaina auga na wangenia muno Wainaina wauga atiriri wako ni Thika Road ni twene wakire we know who funded that project na cio 150 billion ciarehwo ri tutikerwo kwa ujumla ni cia kuriha investors ya Eurobond na mweri wa gatandatu ni twero atiriri mbeca 150 billion cioka ri billion 25 ciathie kuna no tungigakinya tufike very accountable hono onaga amwe itu tukiro tutikwendwo tondu wa kindu gitagwo tondu kiugo accountability Kenya is foreign kiugo integrity ke existaga dictionary ine na no Kenya anduri andu amwe Kenya mahana dictionary amwe gwari uhoro wao andu amwe Kenya mahana kiugo dictionary ene dictionary divinaga kiugo success itathite mugunda haida kemwe tuikiria Deke matuikirie Dr. Kevisionary koro atongoria aito ne maguthikagiriria we murathime good morning please say hi to the panel muthuri ucio we na mewani etagwo ST Wainaina ni agenia muno na ari korwo no aheo gaturwa gake nake tuiguage uria megucenjia bururi uyu hi Mr. Njenga one advice if you want to collect more money in taxes the best to do is to reduce taxes in order to give many people opportunity of doing business. Economics advice. Good morning. Thank you for the show. We need more of this. Please, next time, tell us about how we need to save, how we will save, and what and which ways to
to cut costs na gosia ni undu to wikara ru tondu kuigithia na ko kire muno. Political awards are a burden to economy. Most of them should be sent home. PSs should be promoted to run CS show. Hai Kimure, ni murato tara muno na tuikarite haha uikarite una tuikarite ana my husband na ciana ciakwa igere na hatiri mundu urenda kuma haha ni mataro maria meho. Kudos and God bless you. Asante sana, ngatho nyingi muno itago Kimure University ekatuikaria. Gishono konde kiroka gukinya mwisho wire ngai otore oturaga moyo murango waku noguo mie joy gukuhoya ngai kinyo harugire tio giako kiumia giukite tariki 21 wa Januari mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tukigoca ritwa ria ngai Jehova ngai muno ibara arorwa bara na kuruirire mugambo wa ngai na uge wa ngai iguru ria muturire waku no nginyo kinyanire kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainekererie kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho ndukahitukwo ni tabarire no ya mwanya thiini wa Inooro TV. Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Ni ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingeikarania. Roiro East Brico Homes ino ni yakwa. Na iwe no etariritwa niyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twina broti guku mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ndihojerire oguo muno. Goko kwa Alpha Mabati we customer witoe wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makuta nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Happy New Year from Top Care Lounge, Kenya. Nareu, twena mugoda, Joska Kangundo Road. Maima bohol, tuguturekeirie to. Tuga shoka, tuga kuirigira wega. Thogora, tuga tidagia, kija 395,000. Juja na kuo, twena mugoda ore just a walking distance kuma Juja Farm Town. Vitima, tuadete mugoda ini, theinie na mine 4. Thogora ne, 1.2 million. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithue tukaingira haria hetagwo ha gutiriha ni mwagithio muno ni CPA kaba mieno
Metambo-ini muno Kavamena Kenya National Trading Corporation. Immediate former, right? Udara kimwele jono ko leju ya tumile ikio ja. Adere Azak. Kendo diaro dira ikio ja. Kavamena no tugucaria uke tuikare the twariririe ndeto ici ucio kauga hii pesa yote itabaki mifukoni ya wanaume. Ucio ungi akauga Mr. Wainaina ari boss yako kanjo-ini ya Nyandarua. Uguo arauga nima haria athie atigaga hagira Wanjiru kuma Nyandarua county. Wow, ndageithia kwa Wanjiru. Mr. Kevisho aheo muthegi wa Kirima. Jenga tel Kevisho atoboe yote ni Samuel nikiwa upande wa Nanyuki. Asante sana Samuel. Usioge nake akauga hey Jenga. Good morning Jenga. Lucky you were mentored. We had no one like you had. Akauga we messed up and the hard way for a salaried person need mentorship. Muthuriwe haha anejo ne guthia atunyitite guoko. Hena kindu kiretwo government to government. Iretwo G to G. Na mutongoria wa bururi ayukira kiuga uyu ni undu munene muno. It's monumental. Na gitwira ni uhoro ugucoka cenjie bururi uyu. No athikiriria kuria kungi wathikiriria mabururi maria mangi wathoma muno uthikagiririe wigue undu ugwitwo government to government. Haha atia bwana ST. Ne gatho mweri wena wari muthenya munene mweri wena last year wari muthenya munene muno wa Kenya tondu niguo His Excellency the President KICC atangathire uhoro uyu wa government to government uria turiguraga maguta kuma Uarabuni handu ha gutumira the cartels iria ciatuikaga nicio ciratuma ciringi ihotome against the dollar. Riu thirikari yonanagia uhoro uyu wa government to government deal ni solution ya exchange rate tondu ni twaheo makambuni maria macagurirwo Kenya ni makemoi ni makambuni ona market share ndingionekana in data analytics tondu ni ku less than 1%. A market share ya kambuni ya maguta Kenya ni kambuni iriku ni multinationals. Riu koguo celebration yari iriku ati tondu twaheo meri 6 kuriha kagwere atwagura ri meri yo 6 thirikari ni yagia na kahinda ga kwa accumulate besha cia kugura dollars. Koguo uria cartels matuikaga ni mara manipulate exchange rate koguo gwatuikaga shiringi ni gutiga ku depreciate kana kuhotoma against the dollar. Na tukiririkana wega tondu maundu maya mothe mundu angithie mitambo-ini ni ekumona Deputy President nake akigia na gikaro kinene muno Mombatha athiete ku receive meri ya mbere iria yarehire maguta no ona Deputy President athie ku receive meri na merit yake no shoni hormone obukire na ndege ya jeshi na N2 arrange na receive na negurika na ciuga ugire tondu mundu angithie YouTube ni eguciona augire mundu wothe uhundite dollar we are giving you free advice of road your dollars because next week in next 2 weeks rule told me 6 months in the next 2 weeks the sharing will be at 120 tondu ilio shiringi yari kindu 133. Fast forward omothe gatheti ciothe nginya Daily yani eyo neo Bible yakwa yugete treasury confesses government to government was a flop. It is distorting the market. Riu no tondu ni tureyohete tuguthie na mbere na kironda giki nginya December. Riu koguo uria thirikari kire kindu andu aria uguo Kebisho aragweta mundu wothe uthomete economics yajagiriria na economics 101 microeconomics athomaga uhoro wa supply and demand
na mundu agathoma kindu gitagwo the invisible hand ati the invisible hand ici forces ici supply na demand they are able to allocate scarce resources in the most efficient way. Now here is a government, and you know the work of a government is not to do business. The work of a government is to govern a country, a rule of law, maintain security. It's not to do business. Na nikiona kaundu gothe thirikari kuu igigikura biashara atena no iguo ria thereti Chris Kirobe atwirire KICC, you guys wearing designer suits here, you are talking about poverty eradication, wealth creation, and you do warania kiosk. What do you know about it's like a professor na go challenge gadora marathomithia university. If you are teaching MBA na we nduri waigagu nduri wara ni biashara, you are lying to your students. Nduri waigagu kuigakua no ndagithima na na nokio university da challenge gadwa at the university you are still telling students in finance at they are risk free investment at when you buy government paper is risk free. Where is a lie? Governments are defaulting. Yes. So there is nothing like risk free investment. no gumurera do university kogo government to government deal. It was a big lie. It was a scam. It has flopped. The shilling has continued to weaken. Todo, we are not addressing the fundamentals. Shiakiria currency ituirathie na mbere kugwa. We are just trying to miada around, playing populism, na create opportunity cia rent seeking. Todo dakwira njega ithona ndrakionire mutumia uraumirite uretwo ndiuri aretwo araugaga ati kago ya 17 billion ni yake million yako na muligo cio ni ngwitagirwo ucio ni ngwitagirwo na maitho ni aroga ni ona ka interest ndo bagira no kago ni yake koguo ri ni ngirikwe igihoya anene itu matige ko abuse the market. No na ru thirikari egucoka uria yekagwo ni thirikari iria ingi open tendering system muka fruit tender ati demand itu ya maguta Kenya ri ni so many million liters of diesel super na carbon iria nene ri shiga compete. That's how you discover the right price. Na nikiorona nginya ru Museveni arauga maguta ma Kenya ri tondu meno kora muingi muno ni corruption iri tutikwenda no na tuthiete tukirekerio iriona ndukiona ona Tanzania ni marambite gutwikiria moko koguo ri na nwakiona ngatheti cio muthe ithe thirikari ri utihinde etikira kuga Chemiril Zoia na ke Mumias na ke kambuni cio thirikari ikoretwo major shareholder ri riu ni gukiria mathire macio ne series to the private sector because the government bwana njega why is thirikari ira magwate ni gutwarithia biashara. I was a civil servant na bwana njega gutire hindi mundu permanent and pensionable, mundu ukurite in a culture ya risk averseness, mundu turagwo tongoragio ni circulars directions memos acoke atuike ni uhoro wa gutake risk na mundu ni guaranteed salary na pension na medical kana program ichi ya youth fund na women fund ni ciagwa they don't give a damn. I'm permanent and pensionable. Actually thirikari ni utogionire minister kana meaki na PS na ke tumeona wengi utatuacha tu hapa no ndo cio ndo wathira bwana wa Inooro okuo ru koguo one thing jokerie thirikari treasury professor Gatho Njuguna ni undu wa kwariama it is very unusual oniona diwe niki atari aroni umurango tondu Kenya tutiendete tu
no that confession it's good for governance udu wale mari reke itutige kurigirira Kenya twire andu Kenya ati mupende musipende ku ni twaumire na thirikari ya make mistake ri ikauga hande otoria president araugite muthenya ungi arauga ti aiko kuhurira ruhi ati maguta ni magwa ti ndatuma magwe ni bei ya thi no kuririkana mundu agika campaign uguo tigwa package message yake koguo kuri mundu uri uratwirorera tugakwira atia maudu statement cia thirikari na kiri tigaga gucinyita uria wanyitire John 3:16 nie ndiria ndatwarirwo Sunday school ndakorire John 3:16 for God so loved the world no politician yakwira uguo statement yake is not the truth. It's not the truth. So cross check those facts. Na aliana na do independent tarutogo bwana jega mutu itana ado aria ngimurehaga guku makaheana an alternative point of view, the alternative truth. To negotiri haturatiriha ta twire nie de ta mundu kiumbe uria we haria mucie kundu gutiganite nitukumira na tugwika atia twetirie huhukanio ici irathi na mbere thiini wa bururi tondu no nginya kuge na responsibility ya riu tigana thirikari tigana acio ithuĩ twita community. Very good. Kiuria kega tugitiriha. It is not all doom, but maundu macio tukwaragia maingi ni macroeconomics, and of course the environment iyo niyo affectaga uria mundu egwika as an individual. Ngicokera uria tugire last week tugire riria turari uhoro wa economy kuragio ni individuals and firms. Tondu andu acio nio maheanaga labor, makarehwo salary, magakombithia indo ciao, makaheo disposable income, makahota kugura indo. Thirikari is a consumer. Thirikari itiakaga bururi GDP ikoragio ni individuals and companies. Ni kuru ati mundu ndagiriirwo ni kwanjiriria biashara mugikuugaga iriaga na mbugi kuri ona kuri ugwati na billionaire wa America akiuga when everybody is scared that is the time to invest. Ni ngira andu gaka niko the right time to invest tondu taru andu aria maigithagia Nairobi Securities Exchange the shares at the rock bottom. Safaricom ire raumaga 13 shillings, Cooperative Bank irare 11 shillings, KCB irare 22. Koguo ndugeterere for the right time. The right time is now. No weke ka maundu na mufango. Hena opportunity. Is there a market demand? What problem are you trying to solve? Todo tugaga who is an entrepreneur? An entrepreneur is a person who solves a problem at a profit. So do you have problems in your community? The answer is yes. So how can you solve that problem at a profit? Nitugene uneta community. Na no wagwetire wega muno kiuga kuria umite nginya nani kuria nyumite riri icua de member wa gikundi gia community kuria tunyitanagira ni turi social insurance ya mathiko. Ni twagurire hema, ni turi ite, ni turi thaburia, ni turi indo icio ru mundu kwagea na macakaya anegeragwo thiku ithatu na mucio cio turutaga 200 shillings. No ithu ni twakinyire handu tukiuga to mbeca turirutaga cia macakaya tukiongerera tukiuga hari mbeca ici ire 50 shillings in savings. Riu ndiraiguire andu marabanga uria tungigura kiea giakwo. Riu koguo ri mwe community no mwiyurie ni thina uriku mwe naguo tondu hema ni mwakigurire na kina mutigutura hau ri taru communities nyingi taru gwitu mai mokaga once a week. No ndwaigua bata wa mai matumagirwo every day. Tunginyita no guo tunyitanaga gwakuo ri twanjiririe go contribute mbeca ri no tugure kaportion kanini tweje thondekerwo borehole elevated tanks twajiririe ko distribute mai macio me metered. You start making money. You start changing your community. Koguo ri
na twirute example njega muno na gwiciria ndie kana university muri murandika rugano ru rwa the Rwathia group athuri acio matiathomete na uria manjiriirie kiundu kiu kiao na tondu ndanakorwo ngigeria hari ngudi imwe ngoretwo ngitara ri ndameri ru aciari anyu aria matathomete ri manjiriirie kiria bushiri ungirora kiria set up business model ya Rwathia ri ni hari bushiri ni hari ba na ni hari lodging na makiajiria beer distribution riu nugo da challenge generation ira riu eoete biashara to neo twadiraga nao kamera you guys you have MBAs. You cannot just be doing bar and lodging and whatever. Start thinking about green economy. What are the opportunities? Na demashokerie gatho tondu athuri acio riu mathire Nyandarua makirisi migunda riu mena plantation cia miti. Riu koguo communities reke ito move from uhoro wa mathiko to creating community career assets tugerie gwiteithia tondu charity begins at home. Kurikia turarikia oyo aroria high jaba wira, is it advisable to keep money in dollars rather than Kenya shillings? High grade panel, tell us, should we save the little we are getting in foreign currency? Na mbere ajo kinatha getire kuria government to government wa mbere ndukanahia gukahurira muheshimiwa kana mundu wa thirikari ruhi tondu kunta kuhurira ATM ruhi ya kunegera mbeca ciaku ukami hangi na mbeca ciaku urahagi tubatie kuhurira president kana ati minister kana uwe tone no mbeca ciaku it is ATM ikuhea ide ici ciaku oguo tundu niko manegera mareji mathondeke barabara ndukanahurira nyona mundu akihurira ikona cio ni urimu gwenda kuga atiriri kana mwarimu uthomithia ciana ihetuke uhurira ruhi uguthomithia giki paralysis of analysis. Government to government ne njira thirikari yacaragia tina muoroto wa gustabilize economy kana ke no yageragia gucaria njira iria ngigeria gutumira meritane gukwagira nigetha ndora mbecoke thi na monanie ta kuri undu maragika no ru mahanete ahunjia a kanitha thirikari wi hanete kanitha ne atigire kuhunjia Jesu 3 quarter Jesu hayaga gukuota 3 quarter nira makuonjorithia thibitari mathukuru na baadhi cia ukomborithia mathiko na hama hau mugitera kioneki bururi ugithuka andu agithunguria aria maikarire thi kuria mundu etagwo Njoroge wa Githinjio imite na hau haonge mwari maikarire thi athuri maiganona magiciria otoria mundu etagwo Professor Gishalo Simon Nyoto Gishalo ecirie horo akwambiria kindu gitagwo TIT Thika Institute of Technology iria atwikire kindu gitagwo muthe MKU akandika andu aingi muno githunguria athuri magiciria magicemania makiona kundu guku Ngai ni atuheire rera rega tungika ati atuteithie kinya mami utathire cukuru mayukana githunguri ndeire umuthi ugithie uarira Mr Kinyanjui Chairman mateithitie families na andu agithunguri tia thini nyumba ciao ni thaka na magaikara wega no uhithie mbeca na ndora guti mundu ukugiritie kuiga mbeca na ndora tondu mundu wothe muhuri biashara kiria the bottom line is the balance sheet rago kindu gitagwo how positive is my balance sheet so kuigithia mbeca ti kundu kuru kugwitagwo gwa kugura dollars kana foreign currency no gwire undu ungi nigetha ndirihe ni ko no njurio tau kuri sako ira hena kindu gitagwo hari share capital 17.5% return tau ni hari sako tuweka AGM muri 27 nayo ni eratu henayo 17.5% mundu ikaga mathafu na ungiuria economist waina no akwira 17.5 is very high so mundu enda kurora riri 1 kundira igithia mbeca cia kwari hari na kindu gitagwo legal framework number 2 accessibility ya mbeca cia kwe hana atia number 3 track record ya institution ino hana atia number 4 are they legitimate thank you uri oharia ugenda gukinya mugeka waku ma Istanbul Turkey okay hara Njoroge wa Githinjio no kagwakwa akanywa various juices na beverages na kule snacks ugora okay wala heta wa outering gatakate ka Naivas na Ora petrol station na andu metagwo driving school na Petan hau ni ho abici ya kweri na hena ATM ya Equity na Cooperative Bank tondu njiragia horo wa bia kuni kwa mundu angikora wetagwo Panorama Consulting Company na kuni kwa ngoragwo CEO na thiini wa kambuni yo kuni na kindu gitagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited kuria ndeithagia andu kuonjorithia bia na ngwire njega kiugo kia mwisho hamba na hamba kujaza kwa meciria mabata muno ria wa ine nauga ati yo nire to guthikaga andu tondu acio makwite matiriaga ciringi 50 igasefagwo no mugure ng'ombe nya imuheaga income njega muno nikio ndagwire ungikaheo itube tiga kuria thiu negere nguku ya neighbor komererie ga guciarira nguku iturage guciaragira matumbe asante we na nejwe ori haria ni Queensway de haria Queensway House Kauda Street
Kabuni etagwo Dream Credit, gorofa ya kana. Namba ya thimu ni 0725 333 jokera rege 0725 333 na jega kaundu wiki ino ni turekaga interview tukiandika sales people na tutinona andu akuigana koguo mundu angithie website ini itu na no urute wira wa kwendia besha thie Dream Credit ugugu ndigokwira website yo we Google ne dakwireta Dream Credit as we are creating jobs we want to grow ithu tiweiraga na bugi kuri no gwati andu akuridiusi aruti awira ne kwandika turandikana koguo thie hau iki application yaku we still want more people hana namba yako asante hana namba yako no hana namba na ni namba ndinamutimia direda ogi na ni ndiola gothi mwakinya thina shara ndinamutimia na ciana na cost yakwa ni cia business kana muno text 0722 633 021 0722 no the TikTok ni ukogora Dr. Paul K. Bishop PhD QB HSC YouTube channel Dr. Paul K. Bishop PhD QB HSC QB qualified by experience given her by Her Majesty the Queen. QBE kegwire ura tugere OGW sigiko kanoga shokia gatho cia daitiri anoa gatho nyingi muno nie na nie itawaje gabo GHC CRE etc that's a good one That's the issues ile gatho nyingi muno ni guikarania na ithu asanti sana nyothe mwako mugitwandikira rucini rwa muthi uguo niguo Kimure University ikoragwo ihana na riu mwaka uyu tukorwo twikurehera ataramu niguo mwaka uyu tutware na hinya munene ati iriaga na mbugi ona kwiugwati kirikano kiugaga ati na kaithaka athie kou na kwari na rio inene muno and there he sowed and reaped 100-fold ona kwino gwati ona kuhana uria kuhana oniguo mwaka uria tukorwo tukigetha kiugo pains kiuga atrejega pains positive attitude in negative situations ni gatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria nake Njoroge tayari muno gututwara matura-ini muthuri ndai nake irai aranjira ati njogu ndiriona mukonyo wayo philosophically ni kuga atiriri kwi maundu maingi ona wiciragia ni wina ndui no na ndungimenya no wirirwo kwi maundu urikaraga uguo kiragwo nikio twarehe ataramu aya na rege turehaga niguo makiaria hihi mundu wi thirikari ni ahota kuigua amenye mukonyo hari uri kindu kiria kingi ndathoma ri miario yario ni muthuri ucio mutiku gwitwo Kibicori ni ndetikania nayo 100% ati wahota gwiciragia kendige kuongerera tondu ni manyita nyambe me mohoro asanti iyo ni tabarira yake muri ni arikia guthira na mekoragira maundu megie uria nginya mundu angeta kwigira na kindu giaku na kuigithia na ni wero siriaga na mbugi ona kuri no gwatire ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji mubunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a ni oritie President William Ruto ndagetikire guthikiriria miario aria mataranyita baru tabarira ya waki wa nyumba cia thirikari nginyagia ciothe irikie gwakwo akiaria hindi ya guthurima waki wa nyumba ici Thika Town kana tauni-ini ya Thika Town Alice Ng'ang'a augite tabarira ino ni irateithia akenya gikuona aria matari na uikaro ni makagia na nyumba na aria makoretwo makiruta cibarua kuoni mekuona gia kwirugamirira muturire-ini ni murorete manifesto ya aria mari ang'ethaniria itu ona ni mari na muradi wa affordable housing ni kuri ithu twoire giti ni kuonania gutiri undu ungi mangiuga tondu manifesto yao ona ni mekirite mubango wa affordable housing so gutiri undu mangibinga na ndi twathomire manifesto ciao ni twonire makiendia manifesto yao na tukigua nao mari na maundu ma affordable housing tugaga atiriri gukriticize ni kwega no gato criticize ukimenyaga uri uraiga ukaiga atiriri aikoro kaundu gaka ni kararia itikirai ni kararia na ni karatigia andu ethi kaunti-ini ya Murang'a
nĩ moritio kuhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa thirikari ĩturĩte ya kũmathomithia maũndũ megiĩ mawĩra na nenda na nĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari wa Ajira Digital. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ maabitha kuma rũhonge rwa Ajira kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri amwe arĩa magunĩkĩte na mĩeke ĩyo magĩtarĩria ũrĩa mateithĩkĩte na ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kinuthia. Nimekuwa nikifuatwa na watu wa pikipiki. Na thirikari ya kũrĩa kaunti ya Kwale nĩ yambĩrĩirie waki wa barabara kuma thoko ya Tiwi nginyagia matũra-inĩ ma Vinuni wodi-inĩ ya Tiwi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungu. Waki wa barabara ĩno ũratanywo kũhũthĩra ciringi mirioni 200 na kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ kũhũthĩra kana nĩ kũhũthia mĩhang'o ya ũkui na ũkinyanĩria wa mĩrigo ya thoko. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra mathaa maingĩ barabara-inĩ ĩno kumana na gũthũka kwayo. Kwa hivyo leo hii tumeleta mkandarasi ambaye atatuanzishia kututengenezea kutuwekea lami barabara yetu hii kutoka hapa sokoni mpaka awamu ya kwanza itakuwa 3 kilometers. Kwa hivyo ataanza kwa awamu ya kwanza kulingana na zile fedha ambazo tutakuwa tumekusanya. Itakuwa ni awamu ya kwanza 3 kilometers na hizo 3 kilometers ni kuweka lami na pia kutengeneza mataa ya sola. Mimi ndio nimebahatika kupata hii contract ya 3 km ya Sokoni Vivununi Road, which is Tamak Road, na itakuwa na street lights. Our contract period is 12 months. With the help of God, inshallah, we will do it less. Haitakuwa inshallah, haitakuwa more than 12 months ambayo tumepewa na client, which is Kwale County. Uria urari ofitha murugamiriri wa ungania wa igoti ria kaunti ya Kajiado na ni arauga ati muturire wake uri ugwati-ini. Musa Tipape Naini augite kwina njama ya kumwika uru thutha wake kuhithuria ciiko cia wici wa mbeca cia muingi thirikari-ini yo ya Kajiado. Naini ni araikitio ngono ira ni maabitha a DCI kuma Nairobi na gucoka kurekererio, na riu arauga ati kuri na andu matakoretwo makirumirira kana makimurumirira na nduthi. Atigithirio wira thutha wake kuburania njama cia ungumania thirikari-ini ya Kajiado na kwendekithia gavana na minista wa kigina kuhagurwo. Pikipiki nimekuwa nikifuatwa huko Loitoktok na hapa. Mimi nimeenda station ya Kitengela nikachukua OB kwa sababu ya protection yangu, pamoja na kwamba ninakuwa protected na serikali. Ndio nimeenda kutafuta ile witness protection. Kwa sababu nilipoona vile mambo ilifanyika kule Meru, walimuua yule sniper. Ni kwa sababu tu ya kupigana na mambo ya corruption. Basi mimi nikachukua ile hatua. Nataka kuambia DCI wasije kujihusisha ama wasitumike kuweza kuniintimidate kwa sababu ya kupigana na mambo ya corruption. Sisi kama familia ya Naini tuko na wasiwasi kwa sababu ya maisha ya kijana Tipape. Manake wezi wameanza kuleta vitisho, wamekuwa kimfuata na pikipiki humu kwa humu. Na riboti kuma Kajiado niyo yatutirira mohoro maito na njira nguhima ithaa riri thaa 5. Mohoro mangi kana mohoro maya na mangi kumamukira ona na njira ndaya ona cihanda thaa 7 ndicemania hindi yo tindia ya gari twarekwa ni Njoroge wa Gireji. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama
kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Jua ligi yako, usiforce issues. Mimi shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tutire against any culture, no ni hari cultural beliefs ike iratuma outcome ya pregnancy ituike compromise. Wewe ndukamake. Nigike tomothi uguo riu. Urenda thia atia githiti gwa ndo mathiaga. Muthuri na mutumia matithiaga uguo. Mathiaga atia. Mutugo uti mwega. No twarie. Kana tuthi wabici. Ni karata ka muturire. Ni ndire ndecirie kana kwina mundu ungienda prachi makiria muno mundu hana taranbil pero mwendete na gikiro kiigana atia. Ni mwito wa wendo utari ucuke. Hena mundu nyendete no wenda nyendete kayora kienda ukahikio no we. Ndukai tukuone thenema ici cia wendo. Kumbagia o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya juma thaa 2 cia hwaini o gũkũ kwa Inooro TV. Shesheni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Hello. Mambo sister. Oi gotira na oru.
cia kiningĩ niki kiuru oi reke menye muthenya ũrĩa ngũka ĩ nĩ ndio ĩrĩa ndĩ nacio gũkũ ĩ na itirahĩana oi amba ũtige kũrĩra amba reke amba wĩhe hinya na wĩre mamu nĩ ekũhona we nitakuja reke ndĩkanie na ndĩ nayo ĩ we nĩ ngũkwĩra rĩrĩa ngũka nĩ ngũkũhũrĩra hwaĩ-inĩ aca ndigũkũhenia ũmũthĩ ma ndingĩkũhenia sister nĩguo no gĩtige kũrĩra mamu nĩ ekũhona sawa nĩ wamenya nĩ ndĩmwendete inyuothe mamu nĩ ekũigua wega sawa sawa nĩngũkũhũrĩra arabu nĩngũgũtũmĩra bye we wikoraga tu riu no guikũrũka ũraikũrũka riu ndenda rĩrĩ surprise igagũkora tondu obviously airport nĩ irakiuga bũrũri-inĩ ũrĩkũ ũcio I can't wait no babe tuongerere tũthikũ tũnini okay riu kũringana na ũrĩa ndĩhĩte thikũ icio already nĩ ndĩhĩte na ngabuku thikũ 4 na tondu nĩ ndĩhĩte nginya maũndũ mothe na ndĩhĩte return ticket ya gũthiĩ na gũcoka koguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩ revoke okay it's okay ndigũkĩũria mũno tondu twagĩthiĩ tũgacoka ũkũ tũgacoka ũguo niĩ nao na nao na to ũguo maũndũ marĩa ngũharĩrĩirie twacoka ndirenda gũkũhintĩra in fact magakorwo magĩtwarana mũthenya ũcio wa gũcoka rĩ ugakorwo ũgĩtwarana na birthday yaku by the way the following week I'm so lucky to have you, babe. You're just the best of them all. No, babe, hena gathina. Gathina kari guka